nilikuwa ndireko yo ragira mete ndo matomago riu no ni ndanyitwo ni shoku fiyo na ngajikora na tandanyitwo ginya ni depression tondu riu ngiturite jendete Ngai riu ni ndacoka na kanitha-ini ngitungatira riu ndacama na andu maroka in this sense kugira indo magiraga Mortuary kuri andu magira mai ma Ciimba mathambitie Ciimba no watuire ukaigwa mundu ucio ni ndungata cia Ngai ukaigwa ni big prophet big apostle yani maritwa mothe magwete bishop acio marutaga meka Ciama riu hau ngimenya kuri biacara ithiaga riu I was very shocked ningi ni maragira ringi ciga nona he angi maratumwo magoka magakoma nginya na Ciimba ate mundu wakoma na Ciimba na ti arume atheri nginya atumia wakora mundu ni oka maybe ni fame tau kwena ona thaa ici ndeige mona na riu Mortuary gutu mundu angikumenya no we ni ukumenya mundu ucio yes. Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tumucokerie ngatho ni nyumuthiega na mbere na kurorera video citu na nie ngoyaga na giteo angikoro urorera video citu na nduri ura subscribe gakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kurorera nie Getoti Mokastro na muthenya wa muthi tukiri na mwanake haha ni muini wa nyimbo cia gutwara andu matu-ini etago Dan twamwita thutha wa kuigwa rugano rwake we rugano uikara hau weiguire na ndugathenge hau nginya turirikiriria tabarira ino tukwamba tumunyite ogeni atogeithie atwire maritwa make mothe tucoke tuthie na mbere. Karibu sana guku. Asante sana. Maritwa makwa ni Dan Shu ugo nigo njuikaine na social media ciakwa ciothe na no ritwa kwa stage name ona mtandu manjitaga uguo no my official name ni Daniel Gashure no andu aingi matioyo nikio Dan Shu that's my name Shu ni Gashure alafu okay so itono wa tinirie to Gashure ke Shu Dan Shu metako ko mutako andu makoe Dan Shu thaisi njikara mwena wa Kasarani no njeritwo mwena wa Kiambu kundu gutagwo Githunguri na ngakirerwo ni social wito after I lost my parent when I was 6 years old. Your both parents kana mom? My dad was single mother. Okay. So she was my parent. Kogo mzae ali ogo kutaringi matora. Ndio mire ndimumenyete no ru mundu uri angioka kuhiga ndamenyire ni social wito etagwo nyina wa Mwangi kana Margaret Nyambura akoragwo Githunguri ginya thaa ici Ngai no amwigite muoyo. Wow. Yes, that's very nice. Dan wabirie kuina ri tondu specifically turenda to base na ohoro rugano rwaku rwi ohoro wa uini muno wabirie kuina ri ndanjirie kuina ndi kahe kanini tondu kio giakwa tigia gwetherera ndanjirie ndi Sunday school bado ndiro nursery na ngiuka primary I was the best soloist nyimbo iria cia macindano ndainithagia na secondary the same na ndakinya form 2 ngijoin prison worship kanitha-ini kuria twathithoma gicagi restoration na ni ndari na kio kinene muno kia worship ona aria ndakorire hau na mari aingi ni aciari tondu ni ndari munini muno ki miaka tondu ndari 17 so ndari form 4 na 17 years riu ni ndainithagia na makanjira we wina kiheo ngamoria riu na ni ndoke ndi munini ri ta mutangi na ineto ni nywe njui makanjira asa your talent is we talented muno because I used to worship in truth and spirit ni mendete muno kuhuthira thiini wa kigongona-ini na riu thutha ucio niguo ndarikia form 4 ndoka guku Nairobi ngiruta mawira matiganite nginya tondu ndaturite ndiririe ku record nyimbo ngirecord nyimbo ciakwa rita ria mbere album ndo twarekorda album ni tene 2014 niguo ndarekordire album yari na worship ithathatu na ciothe cina video na ci YouTube ginya thaa ici hau ni ru ndakianjirie kukirecord nyimbo officially yes wa record wa release nyimbo ciguthia atia citiguthie kundu citiguthie na kioro tondu ndiere na channel cia connection cia ku market music yakwa na ngiuka ku record ndambite gukonwo muno fiu ingikamenya producer wa ma ugathiuka ria mundu wakora ni athambire studio haya thaicio ramuruta ku ucio urari ha ugakora studio ndireho no connectwo ni mundu ukamwetha watiga wari hari ugathie ugakora ugithi ku record ugakora mundu ucio ni a kind of communication ndarari cibuthi cia kuringi na riu wathi wakora ni athambire no na riu ukambia icio igakinywa mai
aya ni wa record album ni wona hatire handu irathie ndugukua ngoro ndigukua ngoro tondu nikio ndari nakio ni nderaga mwathani tondu na ni ngikurite ndeto ni cucu na ndarigia kuria ni cucu no ngikurio na bado orphanage ni da frontier for 2 years iyo ya Pastor Pauline itagwo Blessed Assurance na ndi hau ri bado ndingia kwire ngoro tondu ri ni nderaga Ngai ndaneneha ni ngagucokeria ngatho ni undu wa kureka tukure nona mutigetwo mwicia na nini cia less than 10 years na twatigetwo turi was the first born you can imagine the pressure ndira Ngai ni ngakuinira tondu ndete horo cio wa kuina waumaga thiini wakwa ni ngakuinira album kana record rwimbo na mbia ciakwa itari cia gukomba kana cia gucangirwo ni andu nigetha ngucokeria ngatho and that's what I did after kuhaso muno na yofi nginya andu ngiconnect handu ndarutaga nginya ndutire nginya wawira wa Mortuary. Haya na twerethere hau wa Mortuary no wa connectire na connectiro no Ahunjia deacon frani wa independent aona after kuona uria ndirathinika muno riu na ndamwiraga ndina kiheo na ndienda gukwira andu manjangire tondu nderire Ngai ningakatia ninga record music na nengenda ku record na mbia ciakwa na nona riu tucibaro tu ndaonaga twamagana meruti ndungigacokanĩria ucoke urihe rwimbo rumwe ni guikara na hindu kwenja gwagikoragwo no nginya ngera record album gutiari uhoro wa singles woka kuma ringi 2015 na uguo bado no ndikirekondete single thutha ucio no riu thaa ici rwimbo rwa mwico ndarekondete 20k 7 years ago kiguo icio riu singles ni ndarekondete igire kiguo riu thutha ucio ndirega kurekondi rwimbo yes guko Mortuary ri ndirera karugano ka Mortuary ukuruta wira uri ko Mortuary Mortuary ri ni ndatoro Mortuary ndatoro ni mathina riu Ahunjia ucio akinjira ni uroneka ni urathinika no wende kuruta wira Mortuary ngimira ngiugie maka tondu ndiakithomeire wira ucio na ndiumite ndiriire ukaruta wira tocio in fact ndetigirite muno na Ciimba riu hindi iria ni ndiko ni thina muno tondu na cucu kuria gicagi ndehotete na thia imarimia tuthomithia na marimia athi kuri makariho 200 na ndina sister munini na cucu bado ari nacio na ciake nini tukinyanirite nona riu ari na murigo munene muno riu ni ndera mwathani ndenda wira ya kuruta ni ndenda support muciari na hote gu support my sister agarau ona go ndikota gu support aciange riu ndiakihotire gucagura wira tondu ni ndatindikitwo muno ni thina na ugandwara kona ini na mundu atwaritwo ni thina na muthikiriria hau ari utwaritwo kona ni thina hatiri undu utangika ona undu utangienda gwika ni wikoraga ni ureka atia ni ureka undu ucio riu ugu niguo ni ndekorire ni ndetikira kuruta wira Mortuary na ndi na experience ndatwarwo ku ni thina na uria wani connect ni Ahunjia in fact ndamwiria mbea he wiki imwe ndecirie gwicandi riu ndathie ndoka Sunday ino enge akingimura riu ni ndona ndi no ndu ngingika ni ndetikira kuoya ofeo yaku akinjira nawe rucio tukaroka rucio riu ndarokirio following day Monday kija tukona na handu 6:30 na ni ndakinyire 2 hours before na riu tukikingira wira kindu 7 tondu muno ni ndarutaga shift icio cio tuko riu na ndo ni guru ndagithire rita ria mbere ngigikwo introduction kawaida data train riu ndiagithi gu train kawaida ta mundu wa moko riu ndathie rita ria mbere uria ungitwara mundu house tour gwaku ukagucerera riu niguo ndaheirwo house tour ya mbere ya Mortuary ni mwanake ucio ni Ahunjia na deacon na nona no bado araruta wira Mortuary na ruta shift icio cio tuko riu ndari na no ndiraigua guoya no ndiae no ndungigiekire ta mundu no nginya ngiihuririe ndeka mathabu ma mathina maria me thutha wakwa na no ria andu aria manitegemeire marabatara ndimateithie riu muthenya wa mbere ngitwarwo introduction ndambire gutwarwo riu haria waiting mwere waingira ri uka haha ngitwarwo rumu iyo ndaingira rumu iyo undu wa mbere ndonire mutumia wari ta mugendi aguo ndaihu agite na accident along Thika Road hindi iyo yakoretwo yakuo i fresh riu na ngicoka ngiona riu kwari na mirita mugwanja no uria turaga mutu-ini wakwa ni mutumia ucio aturitwo mutu agaturwo guo riu kiu nikio ndona mbica ya mbere na hai na kana taka miaka igana ena na hai na thuri mari igana no mari o intoto mari mugwanja riu ndakorire hindi iyo gicoka riu nguma ngimaka muno no ngiumirito ndiakiri na thawa ici na no ndi soba in fact dia menyete kuthira drug yo yothe hindi iyo riu ndari soba you can imagine the shock but dia na thawa ici riu hau niho riu ndagitwarirwo rumu ya embalming tondu Mortuary yari nene gicoka ngitwarwo cold room
gicoka ngionio ru dispatch aria mere uria gikaga ati kiumaga gwa Kenya no kuri andu ao riu nigu ndekorire ngianjiria wira Mortuary haya mone wabangirwo department iriko ya gwika ate exactly kana murutaga mawira wothe general riu gutiari na department riu utrain gwika maundu mothe ni gutrain gwika embalming ni gutrain ku receive no na waiting riu maigitwo waiting acio ndoni ya mbere ri metereire mathaa makinye mathaa mau ma gwikwo embalming nigetha mathambio na preserve for fridge riu ngibundithio riu ndiakiragwo tuthi tugire oyo ekagwo agagitwo aika embalming mundu ekagirwo embalming guku maguru-ini mundu mugima mundu atinagio guku ciero-ini ugagikirwo dawa ya gu preserve guku ciero-ini nginya rimira muhoyo manioro riu that what I saw for the first time na ngirogu niguo rekaga no kana gatinagio ngingo agwikirwo dawa ya preservation au nginya riu gakiuma muhoyo mundu mwire cio gagitumwo ukagemeka ni preserved alafu riu gagithambio ukaigwo aria kiria kudrum na mundu ndathambagio maita mena na wathambio hindi yo riu na mundu agiuka guthikwo no kuhuruka huru ndugathambio ringi that what happened riu ni ngibundithio wira wothe riu ndiye na department ati fulani specific ndarutaga wira wothe ni ndireka embalming kindu tutekaga ri no postmortem icio ciikagwo ni specific ni government advice pathology exactly na makiumaga institute cia thirikari ayo kama mageka nyambo icio riu meka ri makamutigira mwiri mutumanie bado oka thinja ndogwa matitimaga riu ni megutigira oka ngogeka postmortem ya mutu tinagirio guo ugakunurwo guo riu eka test ciake akaruta tombo akiruta medulla oblongata akaruta irio ingĩ ciothe cikaigirwo metha-inĩ eka kiria yake ageka exam yake akona jasi yake akandika au agakimutigira mutigo mugikate mugituma riu no agifundithio nginya gutuma mĩrĩ after postmortem riu niguo ndekorire na rita rĩa mbere ndagĩtigagira no undu wagikara wiki 3 mweri no mundu ni akimenyeraga that what I was doing ukuruta wira ucio ihinda rigana ate ndarutire ihinda rĩa mĩaka 4 na hindi yo ri niguo riu ndakionire bia cia record music hindi niguo record music ndacokanĩria mbeca album ya mbere album ya mbere ya 2014 tondu no ndirutite mĩaka na continuous ni ndambĩte gutika to no kiundu no kira ndaigua ndi tondu ndinathi kuruta wira ni kwenda na ndithomeire ni thina riu ni ndakinya handu ngamba ngatika no ngekora ningi ni ndacoka ni thina no ingitara wega ni mĩaka na ndutite haya miaka eno ena riu ni uguka umenyere riu at least nduramaka ni maundu mariku uku experience riu wi ku Mortuary riu ri ni ngithi kuruta wira ucio ri kindu kiria ndae na fia na kio ri ni kuthiri na mĩrĩ tondu ndetikagira muno mĩrĩ ya andu makuite no ngikora fia ria nene ndinayo azigi shokwira ndae nayo yani ire ya ngorire ri ni tofauti tondu ndakorire ku kwe biashara ingithia na mbere no ni ndio ni ndecire shock the biggest shock ni mĩrĩ no wakora ku na deal nayo na kumithambia na kumigwikira dawa na ku dispatch riu niguo ndeciragia no ndaikaraga ndakorire ku biashara cithia na mbere ku si andu mokaga kurongoria ndi mundu aumite na kuu ringi athire aumite na kuna kwa Karimanzira yake akiheo requirement no ukigerie Mortuary nderethera hau gathigetha mwerori akorwo akinyita ni requirement iriko yo uragira Mortuary ndu matomagwo riu no ni ndanyitwo ni shoku biu na ngajikora na tandanyitwo nginya ni depression tondu riu ngiturite njendete Ngai riu ni ndacoka na kanitha-ini ngitungatira riu ndacama na andu maroka in sense kugira indo magiraga Mortuary kwe andu magira mai ma Ciimba mathambitie Ciimba no watuire ukaigua mundu ucio ni ndungata cia Ngai ukaigua ni big prophet big apostle yani maritwa mothe magwete bishop acio marutaga mekaga Ciama riu hau ngimenya kwe biashara thiaga riu I was very shocked ningi ni maragira ringi ciga nona angi maratumwo magoka magakoma nginya na Ciimba ate mundu wakoma na Ciimba na ti arume atheri nginya atumia wakora mundu ni oka maybe ni fame tau kuna kwena ona thaa ici ingimona no riu Mortuary mundu ndangĩkũmenya no we ni ukumenya mundu ucio yes we mundu rume okay riu ni bica-ini ino riu ya riri we mundu rume ni sawa no akihote gukoma na Ciimba Ciimba kia mundu rume ri kiria kirakoma na kio ri kiga kaga ati kiga ri ni kana ni giukiraga ni njugu ni urenda
kiria gwikaga ri ni maundu ma kugegania na waigua mundu ucio umite magongona-ini make atumwo kugera requirement riu kwina hinyaro kanaguo akana tara apply ta lubricant aroka ta lubricant ndika mwana sama na indo ta icio kana ni lubricant ara apply okanayo apply kigakana ta kirokera aya ona ni undu riu maybe wa spiritual icio magongona maumite kuruta duka ni free match nika kuria umite kurongoria nigetha atumo gwika giko kiu rinde hatiri uria kirio kuria kwiritwo riu he undu mekaga ukona ni takira rugama na kero kama hanini no amea mundu mukanie kuingiria gikuingia pero ni tuaye mwerekera ni maundu marito riu hau niyo ni ndanjiri kunyitũkia ni depression to riu ndonaga maundu itecirĩtie ni ma exist agathi ino riri mundu ucio ni atumwo ni oka mocarĩ management ya mocarĩ no nginya emenye madiraga na management riu turi andu a moko riu we gwika uria weru riu ni ndamenya riu kwi customer na Mokaga utuku riu nderagwa riu ukerwo he customer maroka fulani riu rita rĩa mbere niguo ndamakaga no ndakinya andu ngimenya wira wa mocarĩ ri to githiri na maiti peke yake na kuma preserve na gukimekira nguo na gukimathondeka naki kwi mawira ungi na ni marehaga na they pay a lot of money na marehaga ni madira na management riu to turi andu a moko ni ukuheo kindu no kuheo kindu kinini koguo ukero riria urathambia Ciimba mai ndugaite he riu muthenya uria kwikire na odari ma mbere matita goto ni gukire drainage mwathambi magathi na drainage riu maya ma embami nona ni magitukanite na thaka mundu na akuite rimwe ni arutaga thaka mwiri wi fresh ona riu ni megukoma tukanite indo nyingi ha riu mau magagikirwo ka bucket ni riu ni magagitahia na riu ndungikimenya ni bia cigana akirihite tondu akianjitie kuria iguru kuria you never know riu oriririo kerwo ugakirwo ni madira ni anga ni fame mathia gwetha namo anga mathia magaruta magongona kanitha-ini no riu hau ndiri ciua tondu ndiri ndabuata mundu ndabuata ati uria athi gwika na mai mau we he mundu uri woka we in the line of duty ukona mundu uyu wagira mai ni ndimuwe kana mundu uyu woka uyu ni ndimuwe ndanamuona TV-ini ni ndano ni ona ti umwe ona ni ndona nginya muini muini wa gospel na wa ina nyimbo cia githweri ready na ni ndimwe nginya thaa ici ndanamuona TV-ini na ndanaona nginya no meru ndakura ithu ni tuonaga twamona no matingituona tondu you have a mask wina gakobia wina kagoti wina gambu riu matigũkũmenya marona wi white all over alafu riu ri mundu ucio oka agika maundu mau ri ndungimutigira mwiri no nginya ukorwo wi within tondu mwiri warehire mwiri wanyu na gutu yagikorwo ni atumitwo gutu kiatini gutu muka kugira mwiri wanyu mugi atiriri mwage gutu gutu kwiha riu ri management ndia gutikiritie kwehera ni ukorwo wi within rogo ni ukimweherera ike maundu make no uriona tondu mocarĩ kire na rumu nyingi na riu no nginya maundu mau mekikire kundru tondu ruguruta mwiri utware kunene no kundru na no nginya uikare hau nigetha riri mwiri wene ndugakimiss kana agitinie kiga gikine gutumitwo iniuru na iniuru ndekurihe na riu nona riu andu ao ni magoka andu amwe ni magoka gwitia mauge mundu itware na iniuru no riu muno ri ciga iria cia thiini ri nona ici andu matitindanagira nacio tondu mwagira mwiri muroraga iguru na muno andu aguku gwitu matiroraga muno mwiri no maroraga mwiri tu iguru marora physical no mutigiga yarutani uthroeka nena higo na yarutani uthroeka nena ngoro they don't do that uniki gutakoragwo na maundu maingi ni giko very easy tarige mundurume uyu ni agiuka uyu ni wa gugiuka gukoma na mutumia undurume wake atiga hau ri ni nyu mwathambagia riu atigana gutuciguthambia tondu mwiri tugurio wakinya mucaro thambagio rita rimwe riu ri no meru egwika ati mwiri no soft egwitigana ku thiini egwitigana ku thiini no riu mwiri ugithiko ni uhuragwo ni uhuragwo na kwi angi moka mageka maundu mangi ingioka agakorwo tari kurimwo rarimu Ciimba kiu na atumagwo akauga ni ndirenda mwiri wa thiko ithatu riu ni aroka specifically ndaroka ati o mwiri wothe ni atumitwo na akerwo atiriri uthi gukoma na mwiri ta mocarĩ thiko igĩrĩ kana fresh body umire wareho mocarĩ we very fresh
na he waringi akauga wa thikũ ithano moka na kĩrĩa ciao kũringana maybe no ria riu kuria umite uria ritwo nĩkĩ rĩu gĩatũmire u decide rĩu nĩ watiga wĩra ũcio piũ? Ndatigire wĩra ũcio nĩ kũnyitwo nĩ depression ngĩhana ta nĩ ũndũ wa kuona maũndũ mau magakorwo nĩ too much makĩanjia kũni affect mentally ngahana ta ngĩrĩ na mental illnesses ngahana ta ndĩragũrũka ngĩtiga rĩu kwenda ũhoro wa andũ yani ona gũkorwo ndĩ na arata ona thaa ici nĩ ndirĩ channel yakwa ndĩ arata ingĩ ngakorwo rĩu ndienda kwaria mũndũ ũngĩnjũria ndĩnagũrie yes or no ngĩanjia rĩu kũingĩra nginya drugs-inĩ tondũ kũrĩa nĩ ndawa ĩhũthagĩrwo specific ya mathaa marĩa ũraikara Mortuary okorwo ũraikara 8 hours nĩyo nĩ provided nĩ management no rĩu rĩ ngĩkora rĩu nĩ ũndũ maũndũ maya nĩ too much it is more than I was thinking no ndeciragia no gũthiĩ na mĩri na gũkĩneana nĩ ndoka ndakora andũ nĩ maroka makaruta magongona angĩ nĩ marakoma na Ciimba makagũra kĩrĩa maĩ magũthambia Ciimba angĩ maroka nĩ agoka akahana ta arari kĩrĩa Ciimba nona maũndũ mau wĩ nomo no nginya ũnyitwo nĩ mũrimũ wa meciria na no wĩkore nginya nĩ wa commit suicide niĩ rĩu ngĩkora ndakinya level ngĩra mwathani no ngono thĩna Kenya bedi na ngũthie tũkĩambĩrĩria di mĩaka ĩyo ndutĩte na ndutĩte continuous ndakinya handũ ngamba ngaremwo tondũ ta mũndũ ngaigua rĩu nĩ this too much I cannot take anymore rĩu ngamba ningĩ ndarĩo nĩ ngona thĩna nĩ ũcacire na no ndagĩtwo rĩkagĩco ngĩkora ningĩ nĩ wathi matirakwĩra wa uliacha kazi wa urudi magakwambũkĩria ukababa motivation makoragwo me hot cake tondũ Mortuary nĩ nyingĩ na andũ no marakuo mũthenya na kwanja mũndũ wĩna experience lazima ukue hot cake na sana Mortuary matiendaga kwandĩka andũ arĩa mathomeire because of the payment nigetha mahote kũrĩha inyuĩ makumũrĩha mbeca nini mũndũ ũthomeire ena certificate mũkumũrĩha mbeca nyingĩ na andũ me wĩra rĩu nĩwona andũ me wĩra yes icio nĩcio warĩho ũgathiĩ ũkarekondi nicio ndarekondaga nacio music yakwa music ũkũmĩtwarithia atĩa tondũ watwĩra rĩu kuma rĩrĩa warutire album nginya rĩu nĩ urutete single igĩrĩ ũguo nĩ kuga nĩ ũikarangaga mũno nĩ ndaikarangire ingĩkarekondi icio no rĩu hera njikarĩte mũno nĩ kuma Spain ndarekondire nyĩmbo icio cia mũico igĩrĩ na nginya thaa ici tondũ nĩ ta hakuhĩ like 7 years on YouTube ũranyonia you recorded the last music 7 years nĩkĩ gĩkĩ gĩratũma ũtiganĩrie ministry yaku ndamĩtiganĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ on that process kũrĩa nĩ ndonaga mbeca na no ndĩrenda rĩrĩ andũ tau haini ndakũrĩte ngĩonaga makĩndathima na nyĩmbo ciao na nĩ nderiragĩria rĩrĩ gweka collab na mani support tondũ ndikĩrĩ na mũndũ channel ndenda gweka collab na mũini nĩ ndoragĩrĩria no wĩkore nĩ wamenyeka hanini na kana nyĩmbo ciaku nĩ cianjia gũthikĩrĩrio rĩu rĩ tondũ niĩ thĩna ti video I was being the best ndeka video nginya ndĩ ũngĩona video ya 2014 is a good video hadi sahi rĩu ũngĩona yo ndekire rĩu rĩ ta icio ndegwa single igĩrĩ they are good music ndekire na rich mass ndakatake na ngĩrekondi na Jamonge fulani yao ũrĩa warekondete itheti warekondire Phyllis kiugo na audio no njega no rĩu andũ makania advice atĩrĩrĩ njĩke collab na ini rĩu niĩ I went for the musician arĩa ndarĩ na passion na matũrĩte ma inspire mũtũrĩre-inĩ rĩu gwekora wathi kũrĩ wa gwĩtia mbeca tarĩu ona rĩu kĩrĩa gĩtũmĩ niĩ ndoka kamera-inĩ rĩngĩ ta ici it is my first time kĩrĩa gĩtũmire njoke haha tondũ nyuma na icio ya mutumio atumia acio atumia na mũndũrũme mandumĩte mbeca na matiũ kũrĩa ndarutĩte mbeca icio mangĩmenya nĩ Mortuary ndarutĩte kana metigĩre mbeca icio magũtunyire mbia cia Mortuary magũtunyire na njĩra ihana atĩa mandunyire na njĩra ya collab agakwĩra nĩ gwĩka collab nake na agagwĩtia mbeca na nĩ oge mũno ndacokire kũmenya nĩ oge mũno in fact ona mũndũ ũrĩa wĩ hau wĩreharĩria kũneana mbia nĩgetha eko collab be very careful make sure nĩ mwandĩkane na mũndũ ũcio kana ko mũtũmĩre na M-Pesa tondũ matiĩtĩkagĩra gũtũmĩrwo na M-Pesa that time I was very naive ni 2016 tau mũtumia ũcio nduĩte tũmire njũrĩrie customer ndĩ followers wanyu na ndĩ fan no ndũrĩte ndĩ chini ya maji no mũtumia ũcio ruo rũu na ndĩ na thĩna thaa ici nĩguo atũmire njuke njuge nĩgetha ona nyona anjũkĩrie mbeca ciakwa
ndokerie mbeca ciakwa anjire ndimurute pastor samaniti goko-inĩ ya Ciama wĩtagwo Steve Jacob harĩa handũ hetagwo CEO Gĩthũrai opposite na harĩa kĩrabu kĩu ndiũka nĩ gĩtũranga nĩ gĩathire 45 harĩa kĩanda ũrorete tũraro kana wendadi rĩu hau nĩho twamiti na mũini ũcio rĩu ngĩkĩmwĩra ũrĩa akĩhe time akĩnjĩtia mbeca ndaĩ na mbia thimũ-inĩ akĩnjĩra thiĩ ngĩruta na ngĩmũnengera na icio nĩcio ciarĩ 20,000 ũcio ngĩmũnengera 20,000 nake ũyũ ũngĩ madamu fulani tũrakoretwo tũkĩaria nake no nĩ arahurũkirio nĩ Mwathani ũcio rĩu ndingĩtindania nake ucio ndikũmũndai mbeca tondũ nona rĩu ndarĩ muoyo onake nĩ akũiyĩte nĩ ndanjigua ngenjua nditakũnjia tondũ ũcio nĩoyaga thimũ ciakwa na nĩtwaragia na kanjĩra nikipata time nitakuita tufanye hiyo wimbo no mbia nĩ wamũtũmĩire mbia nĩ ciarĩ na time mbia nĩ ciarĩ na time nĩote mbeca rĩu nona rĩu acoka akua tondũ no ngĩkuithĩtio na niĩ mũciari rĩu nona rĩu ndingĩhota kwaria ndeto ciacio ona rĩu nona rĩu nĩ ũru mũno tondũ nĩ mbeca cia mwana wa ndigwa na nĩ mbeca athũkũma Mortuary acoka acemania na maũndũ mau ũraigua ngĩkwĩra me magigi na andũ arĩa twarutaga wĩra no makwĩra ona ndiko nĩ withdraw kũruta Mortuary no oke na aheane rũgano rũrĩa gũthiaga na biacara ũrĩa irutagwo cia magendo andũ magĩetha fame rĩu wekora nginya no wĩkora nĩ wa commit suicide nĩ ũndũ wa depression ya maũndũ marĩa ũrona haya ũyũ nĩ ũcio twauga ũcio wahurũkire ũcio nĩ ahurũkie horo mũndũrũme nake kwanja athire na ngiri 50 athire na ngiri 50 arĩhagia collabo cigana andĩhĩtie anjĩrĩte nĩgetha twĩke nake audio na twĩke video andĩhia 70,000 ũtũme deposit ya 50 ngĩmũnengera kĩambia njĩgĩnjĩra mbere mũnengere 50 na kwanja twagĩikaraga nake area Kasarani ũcio no thutha ũyũ nĩ agĩkoretwo nĩ ndĩmuonaga na rĩu nĩahanĩte taũrĩte mitandao-inĩ na no ngwĩciria no mbara cia Ngai tondũ rĩu niĩ ndĩ mwega niĩ ndoka kwĩyaria ndĩ ũmwe akonete angĩigana mataonete chance ya gwa kamera-inĩ ta ici andũ aya ũramakinyĩra atĩa ndamakinyĩraga rĩrĩ tondũ tũracemania nĩwathiĩ studio mũgacemania na ini matiaga gũcemania tondũ no ũrĩthiĩ mũini mũrata waku nĩoĩ fulani wekora nĩ mwamenyana nao rĩu no igua ta ũcio ũmwe ũcio njigua nĩ athire Seattle anga US twacemanĩtie nake igongona-inĩ rĩa Steve Jacob 2016 nĩ ndirikanaga na ngĩmũrutĩra mbeca icio the same day gĩthiĩ nacio rĩu nona rĩu thaa ici nĩ nyambĩte kũremwo nĩ wĩra ũcio wa kũruta wa Mortuary nona rĩu thaa ici ndirĩ wĩra rĩu hĩndĩ wĩna thĩna nĩguo ũririkanaga andũ arĩa magũtunyire nona no kaigua ruo mũno ngoro tondũ mbeca ti gũtunyana watunyanĩra ũyũ wa kĩrĩa akuma US okay igongona ũmũnengere mbia acoke US ndio akandathiĩte we are talking about 2016 gwĩciria acokire gũthiĩ thutha rĩu njigua nĩ athire US mũtumia ũcio mũtunyani na angĩnjigua Ngai amũteithie twanjokerie mbeca icio tondũ nĩ mbeca ciĩna ruo na thaa ici niĩ ndirĩ na mũndũ ingĩhũrĩra thimũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndeithia na kĩndũ tũcũ witũ gĩcagi-inĩ nĩ arorete igũrũ thaa ici nĩ ranyitwo nĩ mental illness ndirahota kũruta wĩra kũrĩa ndarutaga wĩra Mortuary rĩu ndĩna ruo rũingĩ mũno ndokaga ndĩna ruo na ona video ĩno to nĩ njũĩ nĩ nguona mũtumia ũcio anjokerie tu mbeca ciakwa na nĩ oge mũno tondũ ndikĩrĩ na evidence na nona rĩu ingĩkorwo na evidence ndĩ na hinya gũthiĩ igoti-inĩ tondũ igoti-inĩ nĩ ũgũthiĩ na ningĩ no gwĩtio mbeca ingĩ nĩ ũrabatara roya no mbeca nĩ ũrabatara no mbeca na ndũrĩ rĩu nona hagakĩritũha mũtumia ũcio US nginya thaa ici njigua US no ndaiguĩte ta arahingĩrĩirio gũcoka US egũrĩte gũkũ no thimũ ciakwa ndoyaga no ũrĩa mũico atanathiĩ nĩoyaga na akanjarĩria ũru ona kana akoya aigua nĩwe akareka rĩu maũndũ magagĩkorwo me maritũ macokeria mwanake ũyũ mbia tondũ ona ndakĩrĩ na wĩra na mũndũrũme nake nĩ ũkũmwarĩria onake mũndũrũme ũcio nake nĩ ngũmwarĩria nake ndaiguire nĩ amũrirwo nĩ atuĩkire mũhunjia no ministry ĩkĩrega gwĩka atĩ nawe mũndũrũme ũyũ harĩa ũrĩ tondũ nĩ ũranjigua na arĩ neighbor yakwa in fact warĩ neighbor yakwa tũikaraga area ĩmwe nawe Kasarani Ngai akuone tu na unjokerie mbeca icio na niĩ ndirĩ na icio nawe na niĩ ndigĩte haha mbara ndoka gwĩtia thigino yakwa wĩra ũrĩa ndarutire kũrĩa warĩ wĩra mũritũ ngĩona mbeca icio na mbeca icio rĩ nĩ irabatarania tondũ ndakwĩra ndetwo nĩ cũcũ na ndarĩ na hinya korwo nĩ cũcũ avicina na ũngĩnjokeria gabande ici tũmĩre cũcũ eke kaũndũ kana nĩ gabũrie kũgũra hau na ndarĩ na hinya ndangĩhota ona gwĩka atĩa
kana nĩ ga shopping ĩkũgũra rĩa meri ĩrĩ njokeria mbeca icio nĩ ndĩracibatara tondũ thaa ici ndirĩ handũ hega na nĩ ndĩraigua hinyĩrĩkĩte na niĩ ndĩraririkana tondũ ndirĩ na mũciari ngĩririkana ndĩraririkana thirĩ ũcio wakwa ndatunyirwo ndarĩa thĩna ngari na ndĩna mũtumia na ndĩna kana ona mwana wakwa arĩa thĩna rĩ ngũririkana mbeca icio kwa ithe ũcio angĩnjokeria mbeca icio tondũ kũrĩha rent tondũ ndĩithie kũrĩha cukuru rĩ na kana ke grade 2 na tũikaraga na mũtumia wakwa huko Nairobi kĩguo njokeria mbeca icio ma ngai atua kũhutia handũ njokerie mbeca na ngai nawe ũkũrathima. Pole sana. Thaa icio ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndatiga Mortuary rĩ ngĩambia ngĩhingũra kĩrĩa ka Mokaga fast food o mwena ũcio wa Kasarani no thaa ici nĩ ũndũ wa rent na ndĩna andũ aingĩ maranitegemea rĩ karakorwo nĩ gakorwo ga collapse rĩu thaa ici ndirĩ wĩra kĩguo na mũndũ ũngĩhota gũkorwo na wĩra hau kamera-inĩ ĩno no wanjĩtĩre rĩu ndĩreciria ũhoro nginya wa gwetha visa thiĩ onokorwo no Qatar tondũ ndikĩrĩ na mũndũ ndĩhokete no ngai no wame ndũngĩhota ngai wikarĩte thĩ no ũrabatara destiny connector na rĩngĩ destiny connector akweha rĩu ngai angĩhutia mũndũ aũngĩndeithia kana nĩ kũndeithia na processing ya gũthiĩ kana nĩ mbia ingĩcoka ngĩhota gũcokia wĩra ũcio no ngene mũno kana ona mũndũ ũngĩhota kwarĩria andũ acio tondũ rĩu no ũhote kwenda kwaria kamera-inĩ no ngorwo na mũndũ ingĩona mũndũ ũngĩhota gũbuatĩrĩra mbeca ici ciakwa kũrĩ ni acio no twarie nake thutha wa kamera thutha wa tent andeithie gũbuatĩrĩra na mangĩndĩha mbeca icio no cindeithie bado gwĩka ũndũ thaa icio nĩ mbia nyingĩ no ci boost wĩra in fact na ndorĩ na indo cia wĩra no rent ndaremetwo nĩ kũrĩha no hote gũcoka wĩra na tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ministry ũraugire yambe ihorere ministry onayo rĩ ndirauga yambe ihorere tau ndĩna rwĩmbo rwega mũno ndugĩire kũinĩra cũcũ ũcio kũrehete na mathĩna nĩ atũraga hoyaga ngai akauga ndikenda kuma thĩ ĩno itonete kĩrathimo kĩa mwana ũyũ tondũ mwana ũyũ nĩ ndonire nĩ arĩ namba nĩ arĩ njata thĩinĩ wake na nĩ ndĩ mũini nĩ akenagia mũno nĩ kĩheo gĩakwa gĩa kũina nĩ atũraga uga atĩrĩrĩ ndikauma itonete thĩ ĩno ngai ndakana njũĩ itonete kĩrathimo kĩa mwana kĩoyo rĩu ngĩona na mũndũ ũngĩ ni support na njoke studio ndĩna nyĩmbo na thaa icio ngĩona mũndũ ũkũndĩra studio thaa ici rũciũ ingĩkakorwo ndekondete nyĩmbo ingĩ na very good songs yambe nyinĩre cũcũ rwĩmbo rũu na twĩke video na ngai akorwo ngai ndingĩthũra kũina tondũ it is passion in me na ti nyĩmbo nyendagĩrĩra nĩ niĩ nyandĩkaga nyĩmbo ciakwa na nĩ nyĩmbo njega mũno. Tũhutĩrie rũmwe rũrĩa ũrekondete tũkĩrĩkĩrĩria rwĩmbo ndekondete rwĩtagwo rwa Rapture rũinagwo nĩ Chakacha. Mũthenya nĩ ũkĩte haĩwe hakuhĩ Jesũ agũranĩrio okeire kanitha nguria ũgakorwo haĩ nguria ũgakorwo haĩ mũthenya nĩ ũkĩte haĩwe hakuhĩ Jesũ agũranĩrio okeire kanitha nguria ũgakorwo mawĩra nĩ makagerio mothe mahĩtũkĩrio mbere-inĩ ya Ngai makorwo me mega ũrĩho na muoyo no makorwo me moru ũikio mwaki-inĩ mwaki wa tene na tene mũthenya nĩ ũkĩte haĩwe hakuhĩ Jesũ agũranĩrio okeire kanitha nguria ũgakorwo haĩ. Hallelujah. Nice vocals. Wow. Thank you. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau no tũtanarĩkia no nyende ũhe mwĩroreri namba ya thimũ mũndũ wĩna wĩra hau angĩenda gũkũhe wĩra mũndũ ũngĩhota kwarĩria aini acio macokie mbia ciene nĩgetha mwanake wene atige gũthĩnĩka na nĩwaigua nĩ mwana wa ndigwa na akĩrĩ na family mũndũ wothe ũngĩenda tarĩngĩ gũgũ support in any other way manengere namba ya thimũ. Nĩguo namba yakwa nĩ 0718 706 749 Shokera 0718 706 749 Mpesa irutaga Daniel Gachure no nickname yakwa nĩ Danshu wathi YouTube andũ Twitter andũ ciakwa ciothe ndĩna
ndina TikTok page na ndina Facebook na ndina YouTube channel no bado ndiraja na terambiriria to ndahota kumi market andu mangihota kunifuata na kumani support na mani subscribe no ngaiga no marathime muno. Wow, thank you very much. Na nithengio muno ni gwitikira guka murori tukorekereria hau na ndimucokeria ngatho o ringi inyo muthiaga na mbere na kurora video citu ngakoya o ringi subscribe na uhinye notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kurorera. Tumana mudogo to Chuma Moto, tumana Kikuyu Star, tumana mudogo to Gaho TV, tumana Kehoreri Updates, tumana Mombis TV, tumana Gikaro na Waboi, tumana Kenya Central Media, tumana Kish wa Muthoni, noge ndariganirwo acio othe aria tumana haria wothe werorera ukorwo ugisubscribe na utofollow nginya mwena wa Facebook na TikTok. Nie Getoti Mokastro nginya hida riu ringi, bye bye, tunawapenda sana.